Mĩaka ya nahau kabere mũndũ angĩaiguire rĩtwa Kambĩrwa kana Rokotwendi, meciria make matonyagwo nĩ mbica ya kũndũ kũgũmagĩrwo nĩ riũa ihiũ na gũtangĩrĩmĩka. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra, ta waki wa barabara cia rami, itũmĩte kũgĩe riri mwerũ na rĩu thiranga cia maĩ ma kũrĩma iria cienjetwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Ithuĩ gũkũ gwitũ Rokotwendi twagĩte maĩ, tũkaga nginya umithio. No rĩrĩa twaheirwo ndemu, andũ aingĩ nĩ mahotete gũkorwo magĩkenio nĩyo tondũ nĩ ĩramateithia ũhoro wĩgiĩ maĩ. Haha tũracemania na mũrutani ũĩkaine ta Eunice Mũgũre, na rĩrĩ thukuru ciĩhinge atindaga mũgũnda-inĩ wake akĩrĩma indo itiganĩte, na ahũraga maĩ ma kũrĩma na gatuthi gaka kuma thiranga-inĩ ĩno. Nĩ tũrahota kũrĩma mboga, tũkahota kũrĩma nyanya, na tũkahota kũrĩma ona mbembe cia mĩkohoro na nyeni mũthemba mĩthemba mĩingĩ na matunda. Ũguo nĩ tũkoretwo tũgĩteithia ĩgĩtũteithia mũno na na tũkahota nginya kũ engage andũ angĩ magoka gũtũteithia kũrĩma na hau makona ũteithio. Atwĩrĩte nĩ ũmwe wa arĩa mateithĩtio nĩ kwenjwo kwa ndemu ĩno, amu hau kabere ndangĩarĩmire kĩndũ nĩ riũa, na rĩu ararĩithia nginya thamaki. Itĩna inini tũgacemania na Wilson Irũngũ marĩ na aruti ake a wĩra mũgũnda-inĩ kũrĩa arĩmaga, na arĩmaga thoroko, ndengũ na thũkũma, na o wiki nĩ agethaga na igatwarwo thoko itiganĩte Nairobi. Mũgũnda ũyũ nĩ wa eka inyanya na gũtirĩ kĩndũ tũtagũ squeeze thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, kĩrĩa gĩothe kĩna mbeca. Aya no amwe a arĩmi arĩa mateithĩkĩte na thiranga ici, na ũhoro wa mwanya nĩ atĩ othe nĩ mathondekete mĩeke ya mawĩra. Tũraumaga haha tũgathiĩ handũ ha mathaa merĩ tũgĩthiĩ gwetha ciĩbarũa mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ na tũraringaga na itarũ nginya rĩ rũiyũru. No rĩu kuma ndemu ici twenjerwo gũkũ nĩ mũhecimiwa witũ nĩ tũkenete mũno tondũ ona kĩbarũa ona ithuĩ nĩ tũhurũkĩte thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ kũnene mathaa merĩ tũraruta ciĩbarũa gũkũ. Koguo tũrĩ akenu mũno nĩ ndemu ici na ciendetwo njemu nyingĩ. Tũratua nyanya, tũgatua thũkũma, tũkauna nginya mbembe cia mĩkohoro. Kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, Thirikari nene kũhĩtũkĩra mĩnĩstrĩ ya maĩ nĩ ĩtanyĩte kwambĩrĩria tabarĩra ingĩ nene mwena ũyũ nĩguo andũ aingĩ mateithĩke. Andũ marakoretwo me thĩ mũno maũndũ-inĩ ma kĩmũhuko na nginya kuona irio cia kũrĩa rĩu menacio. Na tondũ twĩna maĩ na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ, wakorwo nĩ kĩmera kĩa mbembe ndũkarĩme rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩma. Wakorwo nĩ andũ marahanda nyanya kũrĩa kuraga, we tigana nacio hĩndĩ ĩyo. Ũrĩmi ũrĩa wĩtagwo off season nĩguo wĩ mbeca. Na no njĩre andũ a Murang'a metĩkĩre tũcoke tĩri-inĩ nĩ tondũ haha tĩri-inĩ hatirĩ hĩndĩ haraga kĩndũ o mũthenya. Ndemu ici itanenjwo ndũngĩrakorire nyeni ta ici mĩgũnda-inĩ nĩ riũa rĩrĩa rĩgũmagĩra matũra maya, no kuma cienjwo aikari makũnjĩte cati, makaruta iratũ na magacoka mĩgũnda-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩrwa Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.